di Tima and Demanda Niribo Ruajin Kim Oriane Moini Orio Koreto Agit Kiriri Hidariri Nyaduari Boro Akira Usa Jamura Rureto di Tima and Demanda Amwe Doegi Matira Hota Konyita Kana Ko Understand Ogurio Orio Ruibo Niruru Kugerera Interviewer Ya Erika Weko Nije Kuria Jane Kim, uria ni muikari wa itura ria Kirinyaga, ni aheanete uira, uigie rwimbo ruru rwa kirweru. Rwimbo ruru rwa kiaru ile miaka iri mithiru, ruria acurutiirwo ni producer umwe, uria atariirie. Rwimbo ruru rwa kirwari uguorio wa maundu maria andu mageragira muturire-ini. Hihi no ukorotete kioneki giaku ndukamake ringi. Jane Kim yonanitie ati undu ona waikara no binya okinyanire ati riu umuthi uyu muini uyu ugwitwo Jane Kim nyimbo ciake ni ikoretwo cigithakwo kundu gutiganite tondu niruo rwimbo ruria rukoretwo rugithakwo kundu kuingi ihinda riri kahinda gatanyihiire wiki ta igiri Jane Kim, rĩu nĩ aperformete stage ĩmwe hamwe na aini arĩa me ngumo kiumia kĩhĩtũku igongona rĩrĩa rĩarĩrĩa mĩrĩ Lincoln kũrĩa Ruiru Stadium. Oho, Karagu wa Mũraya MC nĩ ateteire Jane Kim kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP kana speaker wa bunge akĩmũhoya magego nĩgetha Jane Kim ahote gũtwarithia ũini wake na mbere. Woko wa Crown TV Kenya ni turako gwira uini wa Jane na tukimwedithiria irathimo cia Ngai hari nyimbo ingi nyingi iria egũthiĩ na mbere kũruta.